Maria tukuhaririirie kirirembe hwaini. Bururi na aikari a Olkalao gucakaya gikuo kia mũmbunge Njuguna Kĩaraho. Family kwaje gũkũrana mĩeri 16 arĩa marakuĩrĩire barabara-inĩ ya Nyahururu Nyeri. Akristiano gũkũngũĩra kiumia kĩa Makĩndũ kĩrĩa nĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya kũrania kana ngero cia mwaraho no cigĩrĩrĩke. Nĩ tarĩki 29 mweri wa gatatu mwaka wa 2026. Njĩtĩkĩria gũnyitwo ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩhokera mathaa maku na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra. Mwandĩkĩtwo mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩra mohoro maya. Niĩ ngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya mũmbunge wa Olkalao David Njuguna Kĩaraho ũrĩa ũkuĩte thutha wa kũrwara gwa kahinda. President arithikanĩte Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki na ũratungatagĩra mũingĩ na ngoro yothe. Speaker wa bunge akĩmũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũtungata wake kũrĩ mũingĩ na kamĩtĩ cia bunge iria aratungataga. Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩyo. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ kiumia nĩrĩo spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula anĩrĩire gĩkuo kĩa mũmbunge wa Olkalao David Njuguna Kĩaraho. Kĩaraho akuĩte kiumia rũcinĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital, na President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri na atongoria gũcakaya Kĩaraho kũrĩa mũririkanĩte ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki ũrarutagĩra mũingĩ wĩra na ngoro ĩmwe. Ruto augĩte Kĩaraho ararĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ mũingĩ ũrĩa aratungataga wa gĩcigo kĩa Olkalao, ningĩ akiuga nĩ anyitĩte itemi rĩa bata harĩ ũkũria wa gĩthomo. Ruto augĩte ũndũ wa mwanya ũrĩa mũmbunge Kĩaraho egũtũũra aririkanĩtwo naguo nĩ gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra mbere ya maũndũ mangĩ mothe ona ũteti, akĩhũthĩra uge wa wĩra mbere ũteti thutha. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki aririkanĩte Kĩaraho ta mũtongoria ũrarĩ na itĩo, mwĩnyihia na ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Kĩaraho ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ararĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa gatatũ arĩ ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Olkalao kuma o mwaka wa 2013, na bunge-inĩ aratungataga na kamĩtĩ ya waki na ũkui, na spika wa bunge Moses Wetangula amũcakaĩte ta mũtongoria ũreheanĩte ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ kĩama kĩa Jubilee ĩtarĩirie Kĩaraho ta mũtongoria ũrekũranĩire na ũreheanĩte gũtungatĩra mũingĩ na makĩria aikari a gĩcigo kĩa Olkalao. Makĩria na gũtungata ta mũmbunge, Kĩaraho ararĩ mũcori woma wa nyũmba kũrĩa athomeire kothi ya gũcora na gwakithia nyũmba University-inĩ ya Nairobi thutha wa kũhetũka wega mathomo-inĩ make ma secondary thukuru-inĩ wa Alliance. Na yeye alikuwa mwenyekiti alikuwa committee ya Procedures and Rules Committee na pia kwa Transport and Infrastructure Committee kwa bunge. Kwa hivyo kwa heshima ya dakika moja tumuombeleze. And today in the morning we have lost the member of parliament for Kalau. Tunaambia moyo wake uweko mahali pema peponi. And I want to tell the people of Olkalao that we are with you and the family of the late David Njuguna. May God give you strength. David Njuguna Kĩaraho akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63, arohurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũcakaĩte gĩkuo kĩa mũmbunge wao David Njuguna Kĩaraho ũrĩa ũkuire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩaraho atungatĩte gĩcigo kĩu kwa ihinda rĩa matĩna matatũ.
miaka 14 age makiraha wira wake na wendo wake kuri aikari aria mamuthurite ona thengi wa ihukano ta cia kiama kia UDA githuraini kiria kiriga no agicoka na kiama kia Jubilee. Simon Ngure ari na ripoti hiyo. Nikiha na ihoru riria rigomeira mucii munene wa Nyandarua wa Olkalao kuria David Njuguna Kiaraho arari mubunge kuma mwaka wa 2013 nginya gukua gwake utuko wa gukia kiumia. Ihoru otariri nirio rigomeira mucii gwake guku Olkalao mwena wa Munyeki. Aikari a gicigo giki kia ubunge kia Olkalao magicaka ya mubunge wao maugite Kiaraho arari mwirutaniria wira-ini wa kumatungata na nikio makoretwo mamuthurite ithurano 3 kirumaniririo kuma o kia mwaka wa 2013. Mubunge Kiaraho ndakariganira nginya kwenjiarwo tondu nginya ciana iria nini cietha ici CBC marathoma matura mahoyaga makauga ni makenda guthoma na basari ya Kiaraho. Ungirora macukuru arathondekete wega muno basari reke inde mwire kindu kiama nyana mithondekete wega muno ndarendaga kumenya wewe wa kabira iriku kana wewe muturukana kana wewe Mugikuyu. Maugite ni agutura aririkanagwo kumana na mucango wake hari tabarira cia ukuria ta waki wa barabara utambia wa thitima na mathukuru. Ni tutigira barabara ya Kabas Road barabara yambiriirio 1963 ituraga iragwo ni gwikirwo rami na Kiaraho noe watiga barabara iyo mena president mundu gwitwo William Ruto niguo mahingia ciiraniro cia gwikira barabara ya Kabas Road rami hamwe na tabarira iria akuririkanwo kuhuranira ni University ya Nyandarua o hamwe na thukuru wa secondary wa Salient mwena wa Captain Olkalao uria areganire na kuninwo kwaguo niguo University ya Nyandarua ithamirio kuu. Lakini ukijifanya wewe ni mtu akafua na unataro ni adu makinyire sada degree atesho leo mara kwera nitodi tuaje mutaro hao viongozi wasiingie hapo. Hii sio shamba yangu, hii sio shamba ya mama ya mtu. Kiaraho athurirwo gutuika mubunge wa Olkalao mwaka wa 2013 riria Olkalao yeheranirio na Njororoko agithurwo na kiama gia TNA githurano-ini kia mwaka wa 2017 akiwathurwo na kiama kia Jubilee itena ria keri na githurano-ini kia mwaka wa 2022 no Kiaraho na mubunge wake na Ngofu Kwenya Thuku mahotire gwitiria urito wa kiama kia UDA gatagataini ka bururi na magithurwo o ringi na kiama kia Jubilee. Kiaraho atungatira aikari ya Olkalao miaka 14 ari mubunge wao. Gikuo kia mubunge wa Olkalao David Njuguna wa Kiaraho gitigite muingi na ihoru ringi makiuga ni magutura mamuririkanaga kuma na tabarira nyingi cia uthii wa na mbere iria arakoretwo anjiriirie. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Arohuruka uhoro. Meri 10 hari meri 16 yare marakwirire mutino-ini wa barabara wa Waira barabara-ini ya Nyeri guthi Muiga ni rikitie gukuranwo. Ndeto ino ni kuringana na kamanda wa traffic gitaro-ini gia gatagati Elizabeth Vivi thutha wa aria mahutirio ni mutino ucio gukurana meri ya endwa ao nyumba-ini ya kuiga meri ya thibitari munene wa Nyeri. Ndeto mwandiki witu Kamau wa Mwangi aratariria andu ana hari andu 20 aria marahonokire mutino-ini ucio na marathi na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini itiganite cia kaunti iyo. Mihang'o ya kiumia kuri family 16 iria irorirwo ni endwa ao mutino-ini wa barabara itura-ini ria Matangi-ini barabara-ini ya Nyeri guthie Muiga irokete nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari munene wa Nyeri gukurana endwa ao.
Gatagati ga family ici nĩ ĩrĩa ya Sebastian Ndolo, abithaa wa rũhonge rwa kũrangĩra mĩtitũ KFS, ũrĩa ũrarĩ matatũ-inĩ ĩno na ĩrĩa matigari mayo maigĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyeri. Hakuwa anashika simu. After some like 10 minutes, there's a lady received the phone. Akaambia my sister-in-law, akamuuliza Seba kwa wapi, akamuuliza ni nani, akaji-explain. Then akamwambia amepata hiyo simu kwa nyasi. Thutha wa thimũ ĩyo, mwarĩ wa nyina Ruth Kisinga arauga no kũrekia ararekirie mĩhang'o ĩrĩa ararĩ nayo na gũtuma thabarĩ kuma Nairobi nginyagia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri. Kufika hapa tulikuwa tuna expect tumpate kwa emergency, kwenda kuulizia tukaambiwa yuko hapo, so tukauliza mahali pengine. Huyo nikapigia yule madamu, alikuwa na simu yake, akaniambia actually ametoka hapo saa hizi na alikuwa na boss yake mkubwa wake wa polisi, wameconfirm akapata my brother mwenye simu juu ako among wenye wamepass na wamemleta hapa morgue. Ruota rũrũ nĩruo rũrĩ na family ya Nancy Gathoni, ũrĩa hamwe na mũihwa wake Fidelis Mũrugi mararĩ athii matatũ-inĩ ĩyo makĩhũndũka na mũciĩ thutha wa kiumia kĩgima kĩa mathomo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Rathithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra. Fidelis ona kũrĩ ũguo nĩ arahonokire gĩkuũ. Kũrĩ mathaa ta mathaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo marahũrire thimũ marauga matũmĩrwo tigiti wa kũinũka na maratũmĩrwo nĩ mũhunjia ũyũ nĩwe ũramatũmĩire, na maragetigire nĩ maingĩra ngari no matinahota gũkinya mũciĩ tondũ ngari matakinyĩte handũ hetagwo matangi-inĩ, maraumagĩra embassy no makinya matangi-inĩ kĩndũ ta mita ta 500 kuma harĩa mararĩ maumire ngari nĩrĩo ragĩire mũtino no ũmwe aragĩtũtiga. Kũringana na kamanda wa traffic gĩtaro-inĩ kĩa Gatagati Elizabeth Vivi, mĩĩrĩ 6 ya arĩa marakuruhanire mũtino-inĩ ũcio nĩyo ĩtarĩ ĩrakũranwo, rĩrĩa na arĩa marahonokire mũtino ũcio mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti. The passengers were 14. In that matatu we still had two juveniles plus the driver, holistically bringing a total of humans in that vehicle to 17, because in law it's clear that juveniles are not counted as a full passenger, including the driver. That's why the statistics are trying to imply as though the matatu was having excess passengers, and that is not true. Mũtino ũcio no ũroragire mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Boni Lawrence Kanyi, ũrĩa ũhurũkire ũtukũ wa gũkĩũmũthia akĩamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kũgena kuo atongoria hamwe na President William Ruto nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya na kũũmĩrĩria bamĩrĩ cia andũ 16 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ya Nyeri Nyahururu. President akĩhoera arĩa maragurarire kũhanokwa na ihenya, aigĩte thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mũtino ũcio rĩrĩa nacio bamĩrĩ cianjĩrĩirie mĩbango ya macakaya na kũharĩria mathiko. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Andũ a family cia arĩa marakuire mũthĩ wa ira mũtino-inĩ wa bara makĩambĩrĩria gũtabania macakaya ma kũhurũkia endwa ao. Atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia wendi mwega na kũũmĩrĩria arĩa maratigirwo mũtino-inĩ ũcio. President William Ruto atũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya na kwendera arĩa maragurarire kũhona na ihenya, akĩrĩra family cia arĩa marakuire na arĩa magurarĩte atĩ thirikari nĩ kũrũgama nao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩcakaya na family cia arĩa marakuire na kũũmĩrĩria arĩa marĩ thibitarĩ, no orĩtie ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũmenyereri na akenda honge cia barabara gwĩkĩra imenyithia barabara-inĩ nĩguo kũgitĩra mĩoyo. Ona mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina na mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira onao nĩ macakaĩte ngero ya mũtino ũcio na nĩ meranĩire kũnyitanĩra na family ici. Na nĩnjũĩ nĩ akwasid atĩ nĩ tũgũkorwo na a joint memorial service ĩrĩa thirikari ĩgakorwo ĩgĩchip nĩgetha hote gũteithia these families. Nĩ tũkũpush ũndũ ũcio na nĩnjũĩ nĩ ũkũhotekeka. Koguo tũgũthondeka joint committee ya burial kwahotekeka na family ici cietĩkĩra, so that mũthenya wa tũgakorwo na joint memorial kĩrĩa tũkona we share with. Sad situation, but we say may their souls rest in peace. Na hivyo tuwatigwo we are a little bit careful, especially when you're on the roads.
tuko to a little bit careful when we are on the roads. Both dereva cia ngari na aria maratwarithia kibikibi na baithikiri. Na maundu maingi muno ma mitino irahanika na makiria nginya guko gwitu na thutha wa kanitha itu ha Kimathi University haina mutino muru muno tugie na gumenyereri icio ni emenyereire handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Kiumia kia Gidi ni kianjĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kuria etikia makoragwo magitiriha ihinda rĩa kwĩnyerekia na gukorwo makĩngira na kuririkana ikua na iriuka rĩa Kristo. Ni kiumia kĩrĩa etikia manjagĩrĩria magongona nja wa makanitha na guthii icora makuĩte makĩndũ marathime makiririkana uria Jesu aguraririo akĩingira Jerusalemu ari muthamaki na thutha ũcio aria makorirwo makiuga abo mutharabaini. Mwandĩki wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki ni aratandamũra maingĩ ma kiumia kĩa Gĩndũ na ũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũtabanagio. Nĩ kiumia kĩrĩa kĩririkanagwo Kristo akĩingira Jerusalemu akuĩtwo na njaũ ya ndigiri kũrĩa akũngũyagĩrwo na kwarĩrwo makĩndũ akĩingira ta mũthamaki Jerusalem atanacoka gũtandiũrwo na gũtuĩrwo gũkua. Etĩkia makĩgerekania mũhiano ũyũ na kũrathimirwo makĩndũ. Tujiulize, ndiyo tutapanda pamoja naye, labda tukisema kama Tomaso, tupande pamoja naye ili tufe, lakini tuko tayari kukubali mateso haya. Kwanjĩrĩria rĩu nginyagia mũthĩ wa Juma theru etĩkia makĩria Agatoleki megũkorwo na magongona marumanĩrĩire marĩa maririkanagwo kwĩgerekania na gũkũngũĩra mahinda marĩa Jesu arĩanĩire na arutwo ake nĩo aramithi theru na gũcoka gũthiĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba kũririkana matandiũro ma Jesu gũkua na kũriũka. Tukimoria tugie na thayu kuria atongoria aitu tutheremie thayu tugie na unyitanĩru mwega tweherie irumi icio ni arumirwo muno nene akirĩrĩirie irumi cirarumanwo ona ithuĩ tutikuga tukirĩrĩrie no tugie na guthugunda kwega wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mega. Etĩkia Agatoleki makũngũyagĩra magongona maya, kanitha ingĩ ta Angirikani onao nĩ makoragwo na ũkũngũĩri ũyũ na kũrĩa kanitha ĩrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya gwĩcũrania na kũririkana kĩwĩtĩkia. Naguo kanitha wa Independent nao makĩrathima na kũruga maguta marĩa mahũthagĩrwo mwaka mũgima. Wenwe urarumana na ni urera mwana waku ndakarumane koguo ciana citu ni iri korwo cigithikiria mutongoria na igambire gucokeria kwira ungikwa mutongoria witu ni ararumana ni ona ni njagiriro ni kurumana koguo atongoria itu ni tungimera horo wa gucokaniria miario matie gucokania miario no maikare na thayu ni horo witu horo wa kurekanagira ni wira witu ta Kristiano horo wa kwinyihagia na noguo tungienda guthaitha nginya na andu a thirikari andu othe tugie na horo wa kwinyihia. Kiumia gĩkĩ etĩkia marokaga kanitha-inĩ na gũthiĩ icora rĩrĩa mambaga kũrathimirwo makĩndũ mao nja wa makanitha na gũcoka gũthiĩ na mbere na mitha. Atongoria a magongona maya magĩtarĩria bata wa ndigiri gũkua Kristo, kĩonereria kĩa makĩndũ na ũrutani wa gũkorwo mekĩrĩte nguo ndune hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Tugie na mitugo miega na umenyanĩrĩri mwega. Kiumia gĩkĩ tukĩingira gĩthure tũgĩkinya nginya ũkũngũĩra rwendo na Eucharistia mũthenya wa Aramithi thure tukĩingira Good Friday ya Passion Sunday mathĩna macio tutege mathĩna maitũ namo nĩgetha tũhote kũriũkanĩra na Yesu. Nĩkĩo mũthĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki tukĩina Hosana Hosana Hosana. Ngatho Charles. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkinyagia tarĩki 28 mweri wa gatatũ andũ 108
nio makuite kumana na mwaraho wa mai bururi-ini. Bamĩrĩ cia arĩa makuĩte itigĩtwo na ihoru na maithori. Ngero cia mwaraho igatumũra ciũria kana thirikari no ĩhote kwĩharĩria na rĩtana rĩayo rĩa kũgitĩra mũingĩ ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Na ta ũrĩa Mũriũki wa Muchoki aratarĩria, riboti ĩno nĩyo ya mwanya ataramu a rĩera na marĩa matũrigicĩirie maigĩte mĩaraho nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩrio ũtanahanĩka na mĩoyo ĩhonokio. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ĩrehete hathara guothe bũrũri-inĩ, mĩgũnda ya kũrĩma ĩgathũkangio, barabara kwaraha na kũrũgamio ũthii na ũkui, na andũ matanyihĩire 100 gũkua kumana na mwaraho wa maĩ. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩhatĩrĩirio mũno nĩ mwaraho, gĩtũmi kĩnene arĩ waki wa nyũmba ũtarĩ na mũbango. Itũra rĩu rĩa Nairobi rĩarĩ swamp kana kũndũ kwarahaga maĩ, na kũndũ kũu kwarahaga maĩ marĩa maumaga na kũrĩa Limuru na Gĩkũyũ kuria marũĩ macio maumĩte matonya Nairobi nĩ makoragwo na kũndũ gwa gũtherera na magatonya thĩ, no rĩu kũndũ kũu nĩ tũcokete tũgatua matũra ma gũikara na andũ magaikara kũu magathondeka nyũmba. Rĩu koguo maĩ moka kumana na kũrĩa mwena wa igũrũ magakora kũrĩa andũ maikarĩte makarehe thĩna wa gũthũkia nyũmba na gũthũkia bara ona kũrehe gĩkuũ kĩa andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa maĩ. Thutha wa bũrũri kuona wĩyathi, mũciĩ wa Nairobi warĩ na andũ 400,000 tu, no o ũrĩa Nairobi yakũraga na andũ kũingĩha, indo iria andũ acio mahũthagĩra ta mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, maĩ ma kũhũthĩra na indo ingĩ cia bata itiaramagio. Ũndũ ũcio wahanire mũtego wetereire gũtegũka rĩrĩa kwagĩa mogwati ta mĩaki kana mĩaraho. Mĩtaro ĩrĩa yenjetwo ya gũtwara maĩ ĩrĩa ĩmwe ĩrĩ na more than mĩaka ĩkĩrĩte mĩaka 60 kuma yathondekwo, na rĩngĩ nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na ũiganu wa gũtwarithia maĩ macio, nĩ gũthiĩ na mbere na kwaramio nĩgetha maĩ macio maroka makahota kuona njĩra ya kũrĩra. Wagi ũcio wa mĩbango nĩguo ũracũngĩrĩirie andũ aingĩ kũhobanĩrio nĩ mwaraho wa maĩ Nairobi, andũ magĩaka ndere-inĩ cia njũĩ ta gũtarĩ na watho wa kũgitĩra njũĩ. Mũkuru kwa Ruben na mũkuru kwa Njenga kwa mũhiano nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũragũmĩirwo mũno nĩ mwaraho. Mbica ĩno ya satellite ĩronania ũrĩa nyũmba ciakĩtwo nginya rũĩ-inĩ, ũguo rĩrĩa rũĩ rwauna andũ magathĩrĩrio nĩ maĩ. Ũngĩringithania mbica ya ũmũthĩ na mbica ya mwaka wa 2006, even if water would come at that point, then it had enough areas or enough space for it to either percolate down or for it to flow naturally from the highland to the lowlands. Demu ya Nairobi nayo ĩrĩ hakuhĩ na itũra rĩa Nyayo, onayo noguo yahanaga. Mĩaka ĩigana na mĩhĩtũku gũtiarĩ gwake mũno, no rĩu ũkĩringithania na ũrĩa kũhana ũmũthĩ, ũgwati ũrĩa ũng'etheire arĩa maikaraga hakuhĩ na demu ĩno ũkeyumĩria. Ũgwati ũyũ waya kwĩhĩrĩria ona makĩria kumana na ũcenjia wa rĩera. Mĩaka ĩrĩa ĩgũka 50 years kana mĩaka ĩigana ĩrĩa ĩgũkorwo thutha, nĩ tũkũ expect atĩ nĩ gũkorwo na mbura nyingĩ na nene o ta ũrĩa gũkĩra ĩrĩa tũronite mwaka ũyũ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna wĩharĩrĩria mũkĩru gũkĩra ũrĩa twĩharĩirie ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kũ-make sure atĩ mũciĩ wa Nairobi ndũrathũkio nĩ maĩ. Ataramu a rĩera na ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie makiuga twaga kwĩbanga, miaka ĩgũka gwakorwo kũrĩ kũru ona makĩria. We've got some other, work on nature-based solutions and how that can be able to support, for example, environmental fluctuations, of which floods is one of them, basically. Kũrĩa tũrekĩra indo ta cabros, no tũhote na kũgĩa na cabros iratwarithia maĩ wega, akorwo nĩ na mĩtaro ya maĩ ĩnenehio na to make sure atĩ andũ arĩa maikarĩte kana mathondekete nyũmba hakuhĩ na rũĩ mahote kweherio nĩgetha rũĩ rũkagĩa na njĩra ya gũthera. Ataramu maugĩte ũgarũrũku ũrĩa ũrabatarania ĩrĩ ta njĩra ya gũthera mĩoyo ya mũingĩ ũgũkorwo ũrĩ na ruo, tondũ no nginya arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ meherio, nyũmba iria ciakĩtwo kũrĩa itagĩrĩire itherio, na ũheani wa marũa ma waki wa nyũmba ũkorwo na ũigĩrĩrĩki, tondũ rĩrĩa mahingĩrĩrio maingĩhaga na marakara na magacoka gũtharia kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mbere yamo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki. Na riboti ya Mũriũki nĩ gũtũnengereria ihumuka ritũ rĩa mbere, twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria tũgatikũrahe.
ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Kai, ni thank you. Nakuhe muthuri mwega na kodwa rufaru rwake. Nagetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tararayo riu ni mugonda wa Edeni. Oti mugonda wa Edeni. Oni mugonda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Na barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukatugucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Egatho ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tuguthii na mbere na mohoro maitũ ni ati muthikabu wa kanitha wa Katholeki Diocese ya Embu Peter Kimani ne ahũrĩire ndebe mũbango wa kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura wa Niko Kadi. Muthikabu ũyũ nĩ orĩtie andũ ethĩ kũhũthĩra mweke ũyũ amu kũhĩtũkĩra kura noyo njĩra ya kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩratanywo kuroka kwa ndandũra mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Wangui wa Mwangi nĩ gũtũbarĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St. Peter and Paul Cathedral Carolina Diocese-inĩ ya Embu, hĩndĩ ya mitha ya kiumia kĩa makĩndũ nĩkuo mũthikabu Peter Kimani atambũrĩte kambĩini ĩrĩa ĩratwarithio nĩ andũ ethĩ ya kuoya kura ya Niko Kadi. Tuko kadi, lazima sote tuko kadi. Hata mimi yangu ninahamisha kutoka kule nilikuwa napigia kura kule. Lazima nihamishe. Sisemi nitaipeleka wapi, lakini itakuja katika jimbo letu la Embu. Athiĩte na mbere kwĩra andũ ethĩ kũhũthĩra wega mweke ũrĩa ũrahingũrwo nĩ IEBC wa kwandandũra wandĩkithia wa aikia a kura, akĩmaririkania kũhĩtũkĩra kura noyo njĩra ya kũrehe ũgarũrũku ũrĩa marenda bũrũri-inĩ. Na ni kweli Roho wa Mungu amejituma mwenyewe akaja akaguza vijana wetu. Last year they had given up on any power of the vote. But so far, you have shown yourselves that you can be able to use that weapon of peace. No orĩtie andũ ethĩ gwĩthema kũgwa mũtego-inĩ wa kũhũthĩrwo nĩ ateti, akĩmera mehande na mũrũgamo wao. Let us not allow ourselves to be hijacked, to be taken for granted, to be outsourced or insourced. Let us remain firm, neutral, and stand for the truth, stand for non-partisanship, but stand for integrity, and be able to make a decision that is standing on faith. Akinyita mbaru mĩario ya mũthikabu Kimani, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji orĩtie IEBC gũtigĩrĩra nĩ ĩharĩirio ũrĩa kwagĩrĩire gũkinyĩria wandĩkithia wa aikia a kura kwa wĩingĩ. Na ningeomba the new IEBC must step up kwa sababu
hawawezi kuwa they are the weak link when it comes to registration of the young people to be voters. Na they also need to clean up the voter register. Watu wengi sana wameaga dunia lakini bado wako katika hiyo register ya kura. Jumatatu tariki 30 niguo makomishona a IEBC maratanywo kuroka kuruguria wandikithia mwandanduku wa ikia kura mihango ya makahurira Shafi county-ini ya Kwale. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto niokereire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiuga ni atunyite bamĩrĩ ya mũrũ wa nyina uria wari governor wa Nyeri Nderitu Gachagua utonga wa ithe, akihita gucokia indo iria Gachagua oete mugaru na watho kuma kuri bamĩrĩ iyo. Akiaria mwena wa Naivasha kuria atumite icera ria hinahi na kunyitania na etikia akanitha wa AIC wa Kongoni, President oho niokereire aria makoretwo magitetia wathani wake, akiuga meterere ihinda ria uteti ukoro ukinyite nigetha makoro magitetera. Akinyitania na atongoria angi kaunti ya Naikuru, President eranire ati barabara ya Rironi Mau Summit iria yambiririe gwakwo igukorwo irikite gukinyagia mweri wa 8 kuringana na ene kadarathi aria mahetwo wira wa kumiaka. Kuona barabara ino ikoretwo ihutĩtie muikari wa kaunti ya Naikuru na njĩra nene makiria rĩrĩa kwagĩa muhatikano. Wajane na mayatima utarudisha. Hiyo hakuna mtu hiyo mwezi hapa. You can insult me as much as you want. But hoteli ya wajane na watoto wa wajane mrudishe. Hiyo hoteli iko Nairobi, rudisha. Sio kama tunaelewana. Ile nyumba iko Kilifi, rudisha. Mali ya mjane na watoto na waone leo, rudisha. Unaweza kuendelea kunitukana, no problem. Kwa sababu mimi ni mwanaume naweza kujitetea. Lakini wajane na wayatima hawawezi kujitetea. Dunia hii tutawatetea. Hata mbele ya Mungu tutawatetea. Sio naelewana jamii. Kwa pamoja. Biblia inasema kilio ya wajane, kilio ya mayatima inafika mbele ya Mungu. inafika kwa Mungu. Ama namna gani? So usikuwe na wasiwasi, hao watu tawanyorosha. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
Na tukigira thini wa iharo cito ni ati rekodi ya Murang'a Seals ya kwaga kwandikithia uhotani hari ngucanio iria ithakite ica ikuhe rigini ya KPL ni thire na mbere thutha wa kuhotwo na bao 1-0 ni Shabana kiharo-ini kia Gusii. Bao ino ya mumwe ya Shabana ifungirwo ni Wycliffe Awiko ndagika-ini ya 41 kibindi-ini kia mbere na yaiganania kuhe Tore Bobe toria mananagio muigana wa points iria imateithirie guthi na mbere na kwihanda namba 3 murugamo-ini wa metha ya KPL na points 43 thutha wa ngucanio ya raundi ya 26. Murang'a Seals na hau kabere ikoretwo yandikithitie draw 2 ni thutha wa mbere na kurugamira namba 3 na points 28 thutha wa guthaka ngucanio oro 26. As a coach, you have to be positive in everything you do. So coming to the next match, for me, tutakuwa tunacheza home na I believe tuta go for something positive. Tunashukuru tumepata ushindi na kwangu mimi hiyo ushindi ya 1-0 inanipa motisha, inapatia players wangu motisha, fans na management. Ninajua we will build from there and it's going itakuwa sawa hapa mbele. Na hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma themwe ma kirirembe magene wona cihanda thaitha turi turi akona wa Karura Wanyuto mutauri na njira ya cieko ni Liz Wangare.